Ururumo-inĩ wa ndagĩka cia mũthia cia gũkinyĩra aikia a kura kũmauha manyite mbaru ngwatanĩro ya Azimio-OKA One Kenya Alliance ũhete mũtongoria wa Azimio-OKA Raila Odinga na mũtuithania wake Martha Karua kĩbarũa kĩngĩ gĩa kũiguithania ahũranĩri a iturwa ngũrani arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩa Azimio-OKA itanyĩri rĩa kũmahe hinya mwerũ wa kũng'ethanĩra na ang'ethanĩri yao arĩa marĩ na uge mũnene icigo-inĩ imwe. Lakini mimi nasema sitaki nyinyi mpige kura baba na mama bila askari yetu. Msiniweke kule juu bila wanajeshi wangu. Sawa? Mama na baba wanahitaji watu wao wakiingia. Mpango wa baba tukiuleta Kiambu bila baba na anasikiliza baba, mtakaa sana bila kupata huduma sawa. Atongoria maroneka gũthiminda ũrũmwe wa atongoria arĩa marũmagĩrĩra mĩto yao na taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Odinga aroneka gũtuithania mbĩtĩka gatagatĩ-inĩ ka ahũranĩri erĩ arĩa mararũĩra gĩturwa gĩa seneta na kĩama kĩa Jubilee, Maina Njenga na John Mwaniki agĩtĩkĩra kũnyita mbaru Maina Njenga. Wapi bwana Mwaniki kwa wapi? Njoo hapa. Wapi Maina? Huyu alikuwa anasimama kama senator, sio? Na hata huyu vile vile, sio? Nimeongea na hao. Nimeongea na Mwaniki huyu. Nimwambia mimi nitaenda naye juu. Sawa? Awache sasa yeye aonge mkono Maina hapa. Nderetio ta ĩno nĩ yareirwo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũtuithania wa Odinga Martha Karua erĩgĩte gũcera na kuoya ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge mwena wa Kikuyu rungu rwa Azimio-OKA thikũ igĩrĩ gũcira na kũiguanĩra no kũrirũkia bendera ya Azimio mamũhe hinya mwerũ ang'ethanĩre na mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na kĩama kĩa UDA. Leo tuna wabena kanini iko kitabu kidogo, iko viti, tuko na watu 3 au 4 wa vyama vya Azimio. Tukienda tumegawanyika namna hiyo ni kama kupigia wapinzani kura. Mimi nataka tumepatia hawa makandidati wetu siku 2 tu wakae chini wakule kiapo, mtu mmoja awachwe. Ahũranĩri Owen Ndung'u wa kĩama kĩa Jubilee, Kĩgathĩ Kĩonyo wa kĩama gĩa KANU na Geoffrey Muya wa kĩama kĩa NARC Kenya marĩ mĩario-inĩ ĩrĩrĩgĩirwo gũciara matunda ica ikuhĩ ĩgiĩ no ũkũneo tigiti ũyũ. Lakini hakuna mapendeleo, usifikiria ati kila kiti itakuwa ni Jubilee peke yake. Azimio ni vyama karibu 26, lakini tukiangalia hata wakiwa wote ni wa chama moja na wawe strong, we have no problem. These two people are magnet. They are serious movers. So the outside community is watching, and as soon as these people take over, the goodwill, you know these things about stock exchange companies and investors are waiting like this. As soon as these guys take over, they are here with their entire funds and everything. Maya makĩanĩka nakĩo kĩama kĩa UDA gĩtirakoma gũtigĩrĩra nĩ kĩaiyũkia ũhotani gĩturwa-inĩ gĩkĩo rĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩihũrĩtwo nĩ mbĩtĩka cia ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.